Ũrĩa ndangĩigua akĩnyihia ingĩkũria ũtarĩ nguo cia thĩinĩ. Wendo nĩ ũrirũ, wendo nĩ ũrirũ. Tega matũ ndariũirwo ũnai ciugo iria ngũkwĩra ũmũthĩ ndari kwenda gũkũmenyithia ũrĩa kwendete na ndigagũtirika mũrata. Waithaka wa Jane ũrĩa nĩ mũini wa nyĩmbo cia mũgithi, nĩ arapabomire kĩrabu-inĩ kĩmwe kũrĩa mwena wa Nanyuki, na macambĩki maragĩkenerera nyĩmbo iria arapabomire, tondũ nĩ makĩmwendete mũno. Na rĩrĩ nyĩmbo iria arapabomire, he rũmwe arainire rũrakenia macambĩki mũno, ta ũrĩa ũrona video-inĩ ĩyo, macambĩki macanjamũkĩte mũno akĩina rwĩmbo rũu, na rũrathiaga ũũ, ũrĩa ahenagĩrĩria ũrĩa ũngĩ akamũria, ndakũria na ndingĩigua kĩnyiria, ndingĩkũrĩa ũtarĩ nguo cia thĩinĩ, wendo nĩ ũrirũ, wendo nĩ ũrirũ. Tega matũ ndari, ciugo iria ngũmwĩra ũmũthĩ ndari, ngwenda gũkũmenyithia ũrĩa ngwendete, na ndigagũtiga mũrata. Na rĩu kwĩ macambĩki magĩũkĩte comment section, ta Phyllis nĩacangĩire akauga, our top, our top master, tunakupenda sana Waithaka.